thayu na kurwenda kuruhe migunda irio injugu ina njahi ona mwena wa Kasarani guku Nairobi ni igongona riri rigutafanitio kuria riambiriirie na mahoya ona guthathaiya Ngai. Igongona riri ritafanitio ni athuri a kiama kuria itanya riao ni kuhe mbeũ njithi ndumiriri ya kugacirithia thayu riri twatige thiku ithatu githurano kinene gitafanio. Kuga riria twitite anake acio thiini wa Nairobi moke twaranirie nao to tutingienda ithuĩ kwirwo anake aitu ati ni mararutire mbara kana ni marathire maracina kundu. Anake matanyihiire ngiri kuma miena itiganite ya Nairobi nio megwikinyite igongona-ini riri kuria thutha ucio mathinjirwo mburi tanyihiire 50 na ningi morio makeyumiria kwa waingi niguo guthurana. O constituency twina anake 200 na elders marerutire maroiga twite anake aya nikio tumarehete giikaro-ini handu arutagirwo kiama ni athuri umuthiri maigongona ria kiene tofauti na maria twikaga tondu tumahete mburi na tumahinyiririe uhoro wa gukorwo na githurano kina thayu mweri 8. Ni tungienda thayu muingi muno thiini wa Nairobi na twike ithurano ciina thayu. Nake commissioner wa Nyandarua ya muhuro Naomi Mwangi ni oritie andu ethi kwaga gwitikira gwitukania na njohi hindi ya muthi ucio na magokira tene guthurana. Wapige kura mapema. Mtu akimaliza kupiga kura arudi nyumbani akagoje matokeo. Ama akae mita 400 nje ya polling center. Oho oigite maafitha mwena ucio ni mehandite gukanagacirithia ugitiri miena yothe ya Nyandarua. Itapatiwa askari wa kutosha wa kulinda wapiga kura na kuweka usalama wakati wa kupiga kura. Ningi ni oritie muingi kwaga gwitikira guthogonia ateti niguo kuharagania thayu. Ngiri Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.